muiretu uyu ri ni anumaga na kiarafu ageciria ndiraigua akanuma ya kelba ne joy ne ngui aja majunun ne joy ne muguruki aja ngigwa ciugo iria aranjita ri mutumia uyu ngimenya nawe wanyonete utuku ni ukumenya nyumite areciria ru ndiraigua okay tukihithukanira matukirwa ndamuhura ndina ruo ruingi muno ni kuririkana mathina maria ngereire ingigoka guku mangamwanura tondu no matikoragwo hinya matiko hinya andu ayeru tigo kiyuria no mati ngicoka ngirwo we uri ikaraga rumu na guka nduriumaga kuu uri ikaraga rumu na guka no riu no ndiramaka tondu ndiramenya guka uyu kana bado ari ona hinya kana ni mundu gukuri kinya handu anjire riu no ndigukwira ndigukuhithukira kwanza hiyo kwira na gikuyu gathuri kana mundu ari kinya handu anjire ni anje riu ni ndakimurikirie kumuthambia ngionio nguo ciake kuri ire ngimuhaka maguta wega mwiri na ni umuhake maguta mwiri wothe ndauga mwiri ni wothe kena megutha no ndari agirite ki no uria ndakenire tondu riu ni ucio ti mundu ungi gwika undu ona ndangioya guoko ogwa kuringe to guoko to moko ndigukira ki gakirite kiriu gaikarite ogwo wike na kori okwenda ni karakuona hihi ni karanyona no kanyona ri we kai ndareherwo ihiga andu aya nao anyona ri anyona eci ona gatari mwana wake Yes, karibuni sana eroreri aitu guku mitambo-ini no kana platform-ini no Ngai atuheire na ni ngwiraga we ukeigua we haria hagirire muthenya wa muthi ndina mugeni wa Jerera na ni njui mugeni uyu wakwa wa muroro uguo ni urona ti mugeni uguo ati maitho-ini manyu ni umuonaga guku citagwo ngenda kana nenda ciothe uria cigetwo ni njui ni umuonangaga ni muini ni comedian ni muhunjia ni evangelist macio mothe ni make so karibuni sana na nitugukorwo tugishare maundu maiganona nake uguo wikare hau na ndukehere hau nigetha tugeithie na agikorwo hihi ndukire wa muigua ukimenya maritwa make na umenye kuri ungimuona na tucoke tuthie na mbere mugeni wakwa uyu ujitike you oyo oi kwerote ni kwega biu Saibo wichonjo ndi chonjo kiagira muno thank you ni Ngai thank you too thank you ni Ngai kwenda karibu sana but you are looking very nice thank you so you much are looking very hot asante hot like a heater ni God manze karibu sana thank you ni jini uraigwa we haria hagirire tigo ndi sawa fio ko comfortable kabisa maji iko sawa ama kuna kitu kingine ndara fio sawa thank you nigwenda ukigeithie eroreri aya aitunaya aku okay na ukimere maritwa maku mwiroreri wa Saimo KTV ni gwetagwo of course Saimo KTV ni ndakugeithia haria hothe ungikorwo ugitwirorera hamaritwa makwa njitagwo Njoki wa Ndegwa kana Commander no ni tugukimenya Njoki wa Ndegwa no na Commander no tugithie na mbere niguo ndi muhonoki na Jesu ni mwathani amen nditigaga hau amen ni wega gwika gutheria hau niguo thank you muno Njoki ndakena muno nindu waku kunjerera guku na nga feel honored na ningwenda gukumenya makiria twina mwiroreri wakwa na no iringi tugikuonaga guku kihiuka uguo tutimenye riu ri mundu ringi njata yake yakorwo gicaina ri andu matimenyaga the story behind kana haria mundu umite na nitukwenda kumenya haria umite maundu hihi challenges iria wanacemania nacio kana mawega maria wanacemania namo wigakinya hahori uguo wi karibu sana thank you na ngwiciria no twambiririe kumo nini-ini waku kumo nini-ini wakwa kana ni kundu gukurehe kiria asa nie Saimo njiarirwo kundu gwitagwo Rutara gatura getagwo Rutara county-ini ya Nyandarua okay nikuo njiarirwo na ugatiwe kaine muno nduke njuge Ndunduri
no saiba ndire wa ndũndũri ndĩ wa Nyandarua umĩte ndũndũri gwa Kĩongo ona ndũkinyaga gwitũ nĩ mbere ya Ndũndũri center no tũtikiugaga gwitũ nĩ ndũndũri no nĩ tayo agĩkorwo rĩu andũ a ndũndũri matingĩkĩaria mbere ya andũ Nairobi Rũtara no menya ndũndũri gũtuĩkaga andũ manyuaga coro na gambuti ũhoro ũcio nĩ wa maheni serious nĩ maheni Saimo tondũ wa rĩrĩ from horses mouth niĩ ndiakorereire no nĩ njiguaga tene nĩguo gwagĩkoragwo kũhana aya tena kwarĩ mandathi maigana gũtũkwa njogu ona thaa ici ndathire Ndũndũri ndũngĩnina nĩ mangĩmarugaga ũguo makome mathaka mũno na kũu nĩkuo umĩte kũu nĩkuo njiarĩirwo kũu nĩkuo ndereirwo na no kuo thomeire njiarĩtwo nĩ aciari akwa erĩ metagwo Mr and Mrs Ndegwa acio nĩo makĩnderete nĩ atungatĩri wĩ mwana wa mũtungatĩri ndĩ mwana wa mũtungatĩri Bwana asifiwe amen nikio uga wĩ mũhonoku ngathomera cukuru wĩtagwo Rũtara Primary School kũu nĩkuo thomeire natharĩ primary ndakĩrĩkia class 8 ngathiĩ cukuru wa high school wĩtagwo Lanet o hau mbere ya Ndũndũri kũu nĩkuo thomeire ndakĩrĩkia gũthoma form 4 ngagĩũka Nairobi rĩu ũgĩkũra na kũrĩa rĩ maica mahanaga atĩa mo matiarĩ mega tondũ twagĩkũrire na mathĩna ta marĩkũ mathĩna matiagaga mathĩna marĩ ngĩ kwaga bithi mathĩna mathĩna ma mũciĩ we ĩni ũgĩkũra ngĩkũra ngĩendagwo nĩ Ngai ona andũ ota ciana iria ingĩ ũgĩkiuma warĩkia high school rĩu nĩguo gũka Nairobi kana ũgũikara ona kũu ndarĩkia high school rĩ he kairĩtu twathomaga nako twarĩ ndũgũ mũno ko karĩ boarding tondũ cukuru itũ yarĩ day and boarding nĩ twarĩ ndũgũ mũno kuma form 1 nginya form 4 rĩu ko karĩ boarding na niĩ ndarĩ day form 1 na form 2 rĩu nĩ twakĩrĩkia thukuru rĩ ko nĩ gokire kwao Kĩambu kwao nĩ Kĩambu na ningĩ gĩtigwo gwitũ Ndosh yani kaumĩte Kĩambu gagoka gũthomera na kũu igagoka gũthomera Ndũndũri tondũ no kĩigua yarĩ boarding yarĩ day na boarding nĩguo rĩu ko karĩ boarding niĩ ndarĩ day hĩndĩ ĩyo no ndagĩcokire kũ board rĩu ha gũkĩrĩkia thukuru nĩgetha ngĩthome na kĩo rĩu hau nĩho ndagĩũkĩire na gũkũ nĩko kanjĩtire na ngĩgĩũka kwao Kĩambu kũndũ gwĩtagwo Njũnũ Nene kaigũra ũrendwo kũndũ kwĩna atĩ ndũ gwĩtagwo Njũnũ Nene nĩ tondũ ndũraga amadiri ndaigua kũndũ ta kũu nĩ mbere ya Ndumberi uma Ndumberi rĩ uthiaga rĩu mĩenda ĩyo ya Ting'ang'a Gĩthũngũri Njũnũ Nene no rĩu ndũkũingĩra na bara icio cia gũthiĩ Kinũ na rĩu rĩ wauma kwanyu nĩ werire andũ woka Nairobi kana waumĩrire ndauma gĩcagi ndathi gĩcagi ndiamerire rĩu ndwamenya ndũngĩmera rĩu nĩ kanjĩrire njũke nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũgĩka after form 4 ũgĩũka Njũnũ Nene kũu nakuo ndarĩma yani uma gĩcagi woka Nairobi kũrĩma tamaka no nĩ ndaiguaga wega tondũ ndĩ kũraihu na mũciĩ rĩu nĩ ndagĩikarire kũu gwa kahinda ka mwaka ta ũmwe ndani na mwaka ũmwe ko gakĩigua sa nĩgekwenda gũcoka thukuru gakĩndiga mũciĩ kwao rĩu kwao ũguo gũtirĩ wĩra atĩ warĩ atĩ nyandĩkĩtwo no kũrĩma tu ndiandĩkĩtwo ndaikaraga kũu ndĩ ta mũrata wa kairĩtu gaka na aciari ake nĩ manjĩtĩkĩrire tondũ ona nĩo mangĩrire Nairobi ndauma gĩcagi ũguo marĩ aciariega nĩ aciariega nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ ona nĩo matũhete mũciĩ wa gũthakĩra kũrĩa tũthakagĩra na Dada Sara wow that's good na nĩwona rĩu mangĩa gũthinĩkanirie mangĩkuonaga tebene ũgega Ngai toguo rĩu kũu nĩkuo ndaikarire gwa kahinda ka mwaka ta ũmwe ngĩcoka rĩu makĩnjethera handũ mũirĩtu wa mũciĩ ũcio akĩnjethera handũ ngwĩnyitĩrĩra kawĩra ngĩtwarwo wĩra wa nyũmba handũ hetagwo na gũkũ Jogoo Road kũndũ gwĩtagwo Maziwa ngĩtwarwo kawĩra ka nyũmba nakuo ngĩruta ta mĩeri 6 tũkĩkĩhĩngĩcana na ũcio mũnyandĩki ngĩcoka Njũnũ Nene ndũkũcoka Ndosh aca ndacokire o kũrĩa rĩu mwahĩtania na njĩra ĩrĩkũ kana no
gutiagaga riu ni akiugaga ati anga ni ndirekira tukuo tukuhi ari threat in short na no akiona riu hindi ndakorwo ndauma form 4 ndikairitu kanini uguo ndikiuyu uhoro wa ndera gatakura ine yonete yo na dio hindi yo na ndari innocent ni ona kiugo uhoro wa nguo nguhi ndionaga okay uguo riu ni twakihingicanire na ngiuma ngicoka njunu nene okay na ndacoka kou riu ningi ni ndaikarire ngeikara makiona riu ndiguikara mucii mutumia ucio akinjira ati ni ekunjethera thukuru thie ngathome akirora grade yakwa ri riu grade yakwa yari ya gucaririo cukuru ndiakiri njuru no ndiakiri ningi njega gucaririo tugathake nayo iwe tari ecariria grade yakwa yari ya gucaririo cukuru okay riu ni agithire kuria ni moyaine na mutumia witagwo Madam Liz Wanyoike mutigaire okay ni athire akinjethera kou magikiarangia na gugituika kothi iri ingika ri ni ya teaching okay ni ndendete muno by the way teaching ni ndendete muno iyo na ni wathiaga riu kunjariria agigitaririo na agikigaidwo uria abatie guthie kwanjiriria na ngiki-join okay na ngithoma tamu imwe ndathomire tamu imwe ya gutuika mwarimu ngitiga riu tondu ni hagikinyire handu fithi cukuru ya gwetherwo fithi ni thiaga kaingiha nginya mundu uria guthomia riu ni arona riu hatuti na mwihoko riu hagikinya handu ikiremerera okay ya kiremerera riu ndacokirio wira wa nyumba ndacoka wira wa nyumba ri mutumia uyu akiona ndina bata muno na guthoma okay no kuria ni kwarema athire akinjethera kundu gwetagwo cukuru yo yetagwo atia yetagwo yana guku thika yetagwo Colping okay ni kwari na mundu warugamaga giti hindi iyo ndiririkanaga ona ngiheana rugano ni njugaga ndiririkanaga ariu no ari governor warugamaga ku okay ndiririkanaga etagwo atia governor wa Kiambu etagwo thaici thaici etagwo riri etagwo wa matangitiguo asa he ungi kafogo nduraririkana kafogo karitwa kau ni koraga karitwa kau ni koraga ucio niwe waugite ni gusponsor ciana iria itekwihota ithigathomere kothi cia moko riu ngikireherwo iratathi kana irua ria thukuru ngikirwo thukuru ni iwe no itagwo Colping uma wira wa nyumba uke othure ni kothi iri kungihota riu kothi iria ciari hau ri ciari kothi ihana arume no ni ndagithurire kothi itagwo plumbing plumbing ni wika atia yes tahe wira ni twina wira hena kiria gikitwe riku guku ni njikite building and construction ni no nguthe mujeyo uguo no unjake na no njake mucii wega na no ndi umumore warageria gwaka ndire ndageria ikumomora no ni ndirenda kugeria aya ona ti kugeria ni ndirenda gwaka for real ngire mason ni ndirenda na kiria de mason riu no thondeke mucii wega muno aya nduri mucii asa okay sawa tugukinya hau okay riu ni ndagithire cukuru ucio na ngikiingira ngijoin ngianjiriria riu gugithoma ndatwarwo kirathire kiria ndathire Saimori ngikora kirathi kiu kina imwana 79 gutire muiritu ona umwe ndakijoini tugikihinga 80 riu no ni ndari muiritu riu ni urakiona iyo yari ngiamba ngimaka tondu ndire ndiracanuka piyo riu gugiikara na arume no ndaiguaga no ndaiguaga hario haritu tondu riu ri nie nyumire gicagi ndoka gicagi ndoka Nairobi ndiraruta kawira ka nyumba kundu ndiratinda ndi muhingire uguo na ndirona time nginya yako associate na andu ona riria ndi Nairobi niguo uguo riu ndoka guku uracemania na imwana iroka woza yaji kamrembo na ingene cia gucana riu au ni gathwari gatagati-ini ka nyamu riu ndambire kuigua ndina guoya ngicoka riu ndaikara wiki imwe igiri tondu
ngerereirwo kanitha-inĩ nĩ ngĩũĩ kũhoya no ndakĩhoyaga Ngai ahe hinya ndagũthaitha tondũ hatiarĩ hahũthũ no ndagĩcokire ngĩmenyera nĩguo we 79 out of 1 yes no nĩ ndarĩ mũirĩtu kĩrathi kĩu tũgĩgĩthoma ndwakĩmenyagĩrĩrwo ta itumbĩ ate gwĩka atĩa kũmenyererwo ta itumbĩ nĩ mũndũ ũcio ĩni ndaimũiga gũcogotha ũru gũcogotha ũru nĩ atĩa rĩu gũgũthakĩra ndanyita by the way ndonaga pressure kau ĩtiguo no nĩ ndagĩthire ũguo ngĩmenyera na ngĩgĩthoma kothi yarĩ ya mĩeri 6 na ngĩrĩkia ya plumbing ndũkanyone ũguo Simon no ngũthondekere cioro gũkũ na macawa ũmake nĩ ũrĩ ũgũthondeka gũkũ igũrũ na sinki ĩni for real ayai wega biũ nĩ ndĩ certificate icio that's good rĩu ndakĩrĩkia hau rĩ ndacokire o kũrĩa Njũnũ nene o Kĩambu kũu no kuo ngũcoka no ũrarega gũthiĩ Ndũci nĩkĩ Ndũci rĩu ndingĩthiĩ tondũ at least Kĩambu rĩ nĩ at least nona nĩ hakuhĩ na Nairobi rĩu kũu ona ndũngĩhũta mũno Kĩambu ndiahũtaga mũno no ndĩ mũciĩ kĩrĩa kĩarugwo kĩu nĩkĩo kũrĩa nĩ ũkũhũta Ndũci hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndaikarire kũu gwa kahinda kanini ningĩ irĩtu ake makĩona ndibatiĩ gũikara hau itarĩ na ũndũ ndĩreka na ndĩ mwana wa mũirĩtu ndahota kũhurio kũu itũũra-inĩ rĩu ũguo nĩ famĩlĩ yarĩ njega mũno ti yarĩ njega nĩ famĩlĩ njega mũno nginya ũmũthĩ ũyũ ũguo rĩu mũirĩtu ũmwe nĩ anjoire akĩnjokia Nairobi akĩnjiga gwake akĩnjĩra arenda kũnjethera rĩu kawĩra no ti ka nyũmba handũ ndĩendagia cai na irio harĩa taũni handũ hetagwo tea room rĩu hau naho ndathire ngĩkora matereba na makanga ngĩrwo rĩu aya nĩyo ũrĩheaga cai kĩroko na ranji hau nĩho ndathi ndaikio rĩu ningĩ rĩu ndetagwo kairĩtu ga cai hau ndakĩrugĩra makanga na matereba irio hau ngĩmatwaragĩra yani ũrauma gũkũ twarĩtwo gũkũ twahũhania nao ningĩ twahũhania kũu tondũ nĩ ũkĩmoĩ no nĩ hakinyire handũ he mũtumia wokaga hau kũnyua cai nĩ ndaiguaga akĩhũra tũthimũ nĩ ndwaranaga nja wa bũrũri mũndũ wĩna passport mũndũ ũngĩenda gũthiĩ kĩ rĩu okaga kũrĩa ranji hau auma wabici rĩmwe nĩ ndaugĩte nĩ ndĩmũria tondũ nĩ ndaiguaga nĩ gũthiagwo nja mũthenya ũmwe rĩu nĩ ndatuire itua rĩa gũkĩmũria ũtwaraga andũ nja atĩa na no ngĩende gũthiĩ tondũ rĩu gũkũ mathĩna nĩ maingĩhire akĩnjũria wĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo ndarĩ na 20 ndarĩ mũnini akĩnjĩra rĩu arabu mendaga rĩu tũirĩtu tawe we wĩ hotcake we ona ndũngĩnina wiki 2 gũkũ akĩnjĩra ũrĩa ũgwĩka rĩ ũgũcaria mbeca cia passport woe passport noguo ndekire ngĩoya passport ngĩcaria 4,500 atũmĩirwo nĩ mzai baba witũ endirie gacaũ endirie gacaũ tondũ hĩndĩ ĩyo kuona 4,500 rĩ warĩ Nairobi na ndũrona rĩ na ndirona tondũ ndakĩrĩhagwo 300 na ciathiragĩra fare-inĩ tondũ ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Mĩhang'o Kayole ndakuona rĩu na harĩa rĩu ndathiaga ngana igana harĩa ndathi ndacuka ningĩ ngoya nduthi na igana ngatigwo na igana harĩa wacuka nyingĩ ũgetha security ya igana rĩu igana rĩrĩ nĩrĩo ngahũthĩra ningĩ rũcinĩ rĩta fare ũguo nĩ ta ndarutaga wĩra wa noti no by the way ngũcokie thutha hanini rĩ nĩ hakinyire handũ mũtumia ũcio akĩnjĩra nĩ arĩheaga fare mũirĩtu ũcio rĩu fare nĩwe waheaga niĩ tũtũ nga save rĩu nĩ ndasavire nginya ngĩgania mbeca cia gwĩkomborera kanyũmba o mũirĩtu wake ũngĩ akĩndwara handũ hetagwo Gĩthũrai 45 ngĩthiĩ ngĩkombora kanyũmba ka 2,500 ngĩcaria kamatĩrĩthi ngĩrekia thĩ ngĩthiĩ na mbere na wĩra harĩa harĩa hacai ngĩgĩthiĩ na mbere na matereba makwa kũmenderia nĩgetha tũcemanie rĩu na mũtumia ũyũ agĩkĩnjĩra maũndũ ma passport na ndũ ngĩgĩcaria kũrĩ onaga nĩ ndaremererwo nake akandeithĩrĩria tondũ nĩ onaga biũ ti kũrega akĩndeithĩrĩria akĩndwara kũndũ gwĩtagwo Dubai
Okay. In UAE kou nikuo ndathiaga ndi cleaner andoraga wira wa cleaner gathambie kundu thibitari-ini. Okay. Ndagikinya kuria ri riu ni ndaigua Dubai ndeciragia ndathie riu mucii wo tugi no tana maisha London ndaigua Dubai tondu ni ukiguaga mundu ne arathire vacation Dubai ukaigua riu weciragia wathie kuu we guthie go vacation ndeciragia riu ndathie ndagikinya kuria ri ngikora riu kuria andu aria makoragwo kuu ni andu aria metagwo Arafu. Ugikora riu ti uri ureciragia ngikora riu kwanja riu riria ndakinyire wabici ri ngiona andu aria me kuu ri ngiamba ngihurwo ni guoya tondu ndamba ndakora andu ahotu andu amwe ni ta mahuragwo na ngikora kwanja uria kuhana ri gutiari kundu kwina riri. Okay. Na ni wabici tondu no wabici hana tatia tondu muthia mukaigwo handu karumu kamwe mukaigwo muri andu aingi. Okay. Ni hostel no ni karumu ona ti rumu teno ni karumu kanini muno mukaigwo kou muri airitu aingi muno. Undu nginya muhihinyanaga ringi gukoma we nuona riu ngiamba ngihura mai nda ngirigwo ino niyo Dubai iria iragwo no ngikiumiriria ngikirwo riu ugukoma rucini ukarokio wabici nigetha riu muke mucagurwo riu ningi ngiamba ngirigwo gucagurwo ningi tondu riu muigagwo handu mugoka mugathurwo agoka agakurora akona akauga anga nduri muthaka ndangikwenda gwake ne naugaga uguo live ukiguaga agakurora ningi akauga uyu ni mutungu uyu ndingimwenda agakurora akauga uyu ni muiru ndingimwenda uguo riu ni twakirokirio wabici na tugigibanga raini hau tuthurwo. Okay. Tugiugiuka nie ngigiuka ngioyo ni uria wanjoire agikinjira we ena kambuni ya guthambia thibitari ngitwarwo thibitari-ini ndatwarwo thibitari-ini ri ndathiaga rucini tondu ona ndathire ngathi kuigire ithatu ngiremwo ndathiaga rucini ngacoka hostel hwaini. Okay. Ndathire thiku igire nie ngiremwo tondu rarugama kuma 6 ya rucini nginya 6 ya hwaini. Okay. Nie ngeigua ni ndaremwo tondu ni ndaimbaga maguru muno na ngaigua ngiturwo ni mwiri tondu nona ni wira itaramenyerete kuruta wira tocio no amenya riu guku ri guku no korwo ni ndarutaga kuma rucini guthiururukirio na cai no hari kinya handu thie ringi he andu ringi twatumite ndugu matereba uguo ngamera reke ndihithe haha ngari ni huhuruke ndagika 10 nona muira manjitie gukua ngaingira ngehitha. Okay. Ngahuruka riu kuria gutiri ni urugame kuma rucini nginya hwaini ni ukuigua hena ruo ni ukuigua riu thutha thiku igire nie ngimera ndaigua ta nguremwo ndikuhota makinjira riu uri ogwika ri we no ugithire wira wa nyumba. Okay. Ngimera kuringana na uria ndiraiguire wira ucio hana ri nie ndikuhota reke thi ucio wa nyumba ngitwaro wira wa nyumba wa guthomithia ciana ciari ciana igire cia iritu uracithomithia kiri hindi yo ati ni riu matiakiugite okay andu mokaga guthurwo wabici ri he mutumia riu okiri akiuga ni arenda kuroragirwo ciana ehireke ngucokie thutha ndi ndariganirwo. Okay. Hambite hagoka muiritu muiritu ucio akauga ni arageire kana onokite muciiri akauga ni arenda ena kana ga thikũ anga 5 ni arenda muiritu wa kumunyitagira mwana ngigiciria wira wa kunyita mwana ri ni muhuthu. Okay. Dire ndakorwo na experience iyo uri ukairitu kanini dire ndakorwo na experience iyo no ni ndakiugire tondu ni wira ngiukite riri ke ngagerie niguo nie ngithie ndathie ri akinjira riu uri urikaga ri we wira waku ni mwana hatiri undu ungi riu ni gutinda nyitite mwana uguo kana gaga kenge ndinde ndikanyitite kuma rucini gatina ni gatienda kuigwo thi ugikaiga thi uguo ni karirire riu kana gaka ri ni kariraga muno tondu no akigwa ni ndiakiumite ndina experience ya gukiroraga kenge no ni ndakiroraga cito. Okay, ndimenyaga niki kiatumaga tugirio kuona ciana cie nini uguo ithwe twakaga kurutirwo mwana unyite aikaikarite
Uguo na kuona kana kanini biũ kamingiri rĩa mbere ndoneire kũu kamuthungu uguo rĩu gatiahinga maitho akoraga ũguo rĩu kandoraga ũguo karigũkai no menyage gũtinda ũguo mũthenya no tuko karĩko marĩngĩ kenda gũgĩkĩa nĩguo twĩkaga twĩ matharaũ nĩ wona karĩko marĩngĩ kenda gũgĩkĩa hĩ rĩu ningĩ ngĩona kũu nakuo nĩ ngũrwara nĩ kwaga gũkoma na nĩ thikũ ithatũ niĩ ngĩona nĩ ngũnyitwo nĩ depression ya kwaga toro niĩ ngĩmwĩra rĩu ndona ta ngũremwo njokia tu wabici nĩ wakoragwo hetwo kĩrĩa ya gũcoka wabici ndoimagwo kanya ga gũcoka wabici wĩra ũngĩ kũrema nĩguo ndacoka wabici nakuo tokuo ti kwega tondũ ndacoka wabici rĩ nĩ marakarire mũno makĩnjĩra rĩrĩ nĩ rita rĩaku rĩa kerĩ gũcoka wabici na nĩ kuonania we wĩ kĩgũta ndũnoka gũkũ gũthaka na ithuĩ na nĩ wendetio goro mũno tondũ nĩ gũkĩendio andũ magĩkoragwo mendetio nĩ tũrakũgũrĩte goro mũno ũguo rĩu gũthaka na ithuĩ nĩ ũgũtũrakaria na ndũrerwo atĩ ũguo ndĩraria haha nĩ kũheo thireti nĩ nginya kũnyitwo macati aya tagarũra hanini wagarũrũke ũnjĩre ũrĩa werirwo manjĩraga ũkanyitwo ũguo ũkaringithio rũthingo na nĩkĩ ũraria kaũndũ kau ge hĩndĩ ĩyo ũcio ũranjĩra ũguo nĩ mũndũrũme gũtinda ũgĩtũgia gũkũ ko twĩkire gũkũ ti kwanyu nĩrona cũguo atirĩ cũcũ wanyu rĩu ũgakĩigua wĩna guoya mũingĩ mũno ngwĩciria ona airĩtu aingĩ arĩa mathiaga kũmĩrĩria kũndũ magĩtigĩra gũcoka wabici rĩ nĩ mathĩna ta macio ma mathireti macio yes tondũ wabici cia kũu nacio ti njega ona hanini ona hanini ũguo rĩu harĩa ndacokete njetherwo rĩ nĩ ndahoyaga mũno ndĩ kũu wabici ngera Ngai rĩu harĩa ngũthiĩ ũhe tu roho wa gũkirĩrĩria nĩguo na ũhe hinya rĩu wa gũgĩtwarithia nĩ hokire mũirĩtu mũtumia I mean wendaga mũirĩtu ũrĩ mũthomithagĩria ciana na nĩ kũmathomithia yani kũu matiũĩ gĩthũngũ nĩ kũmathomithagia rĩngĩ kũmeraga mũthuri nĩ male nĩ she ũyũ nake nĩ he ũguo tũndũ ta tũrutwo tũu ndũngĩremwo na nona ndagĩthomeire warimũ ona nĩ ndaugĩte kũrĩa wabici mũngĩona handũ ha mũndũ ũrĩa endaga gũthomithio rĩ nĩ njĩkĩte teaching rĩu onoka ndatindire akĩũria okire akĩũria no nyone mũirĩtu ũrĩ thomithagĩria ciana ciakwa si grade ĩno na ĩno ngĩtwo ngĩrwo rĩu ũgũthi na ũyũ na tũgĩgĩthiĩ twathiĩ ngĩkora ciana icio ciarĩ igĩrĩ no ciarĩ nemi ciarĩ cia airĩtu ũmenya wa mbere ndũngĩhũra mwana wa Mwarabu wa kerĩ ndũngĩmũkũma na ndũngĩmwatha na ndũngĩmwĩra ũndũ ũguo nĩ mwana akwĩra ũmũthĩ ndireigua gũthoma gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩra na mũciari nake agire gũthoma nĩkĩ augire ndekwenda gũthoma rĩu ĩyo nĩ haro rĩu ningĩ kũrĩ niĩ tondũ rĩu mwana rĩ ndwĩmũringĩrĩria tondũ auga ndegũthoma ndũkamũringĩrĩrie na akorwo atathomete rĩ rĩu ningĩ ĩyo nĩ haro mũrakĩenda njĩke atĩa rĩu nĩ ndaigua ngĩng'ũrĩka mũno no nĩ hakinyire handũ tũkĩiguana na ciana tondũ ona ũngĩrora thaa ici nĩ ndĩ character ya wana nĩ ndĩ character ya wana kũrĩa kwa mĩthako-inĩ ya Ndandasara yani nĩ nyendete wana rĩu nĩ ndathakaga mũno nao rĩu hau nĩho twathire tũiguanĩte nacio ngĩthi njiguanĩte na ciana ngamonagia he mũthako wĩtagwo rĩndirĩndi nũĩ na kũrĩa kwao gũtikĩrĩ matirĩ na kĩkwao hĩndĩ akĩmeraga rĩu nĩ ndakoretwo na ndamenya Kĩarabu ngakĩmeraga he kamũthako tũthakaga na kũrĩa gwitũ getagwo rĩndirĩndi tũkaugithia magakena he kangĩ getagwo mbanya nginya mbanya no mũtwarire tũtwarire mĩthako ya ndũndũri tũgathaka ciana igakena rĩu hakinyire handũ matũkĩiguana tondũ rĩu nĩ hakinyaga handũ ngamera atĩrĩrĩ ũrĩa kwaga kũrĩkia homework tũtigũthaka rĩndirĩndi tũtigũthaka mbanya ngakĩmonia nginya ngunyĩrĩ mara ũkũmiuga atĩa ciana icio nĩ ciakinyire handũ ikĩnyenda rĩu nĩ hakinyire handũ ona aciari acio kũu magĩkĩnyenda tondũ nĩ mona nĩ twaiguana na ciana no thutha wa mĩeri 6 rĩ
ndathie kou kuma ndathie kou kwari na iritu ta 5 o mundu ari na wira wake. Okay. Kwari na mutumia mukuru uguo ni kwari wa kurora mutumia uyu mukuru. Kwari na wa ciana riu nie. Kwari na wa kuruga, kwari na wa gwika cleaning riu kou uguo. Okay. Riu hindi ria ciana cie thukuru ri nie wira wakwa wari wa tuthimu TikTok. Okay. Ne hurukite. Hindi ria ciana cie vacation na mamu wao ri ingĩiguire nĩ ngũteithia media ya ngiri no ndĩmateithie no nĩ nderitwo ũngĩigua ndũkũmateithia rĩ bado nĩ sawa. Okay. No nao matiendaga ũguo mendaga ũmateithie. Okay. Ũguo nĩ twahĩngĩcanaga mũno nao. Nĩ kũnjĩra ndĩmateithie wĩra tondũ nona harĩa mũcara-inĩ matikahe kĩndũ. Nĩ ma. Rĩu ndameraga mũndũ arute wĩra wake na ngehingĩra rumu. Mũthenya ũmwe mathiĩte vacation mahingĩte thukuru rĩ. Nĩ ndatigirwo nyũmba ndĩika o ta kawaida. Mutumia ũcio nĩ atigĩte anjĩra tũgũthiĩ vacation na ciana ya mweri mũgima. Okay. To mathiaga bũrũri ũngĩ ona ndingĩririkana nĩkũ mathiaga. Akĩnjĩra rĩu we waigua nĩ ũrĩteithagia aya nĩ sawa. No waigua ndũrĩ mateithagia rĩ bado nĩ sawa. Okay. No rumu ya ciana ũgagĩikaraga ũkĩhurahuraga tũrũkũngũ ũguo. Na gũkĩroraga yani maundu nĩ tũrathiĩ wega. No wĩra rĩ nĩ itua rĩaku no ũmateithie kana wĩikare. Nĩguo. Rĩu athiĩ rĩ ona ndakinyĩte kũrĩa athiaga. Mũirĩtu ũmwe warĩ Mũindonesia to kwarĩ na Mũindonesia, Mũfilipino, Mũethiopia na Nianga na Mũganda no na rĩu ona nĩ andũ matariguithania ruga tondũ nĩguo mekaga nĩgetha mũtikamacuke kana mũtikarie mũcene kũu. Rĩu niĩ rĩ mũirĩtu ũrĩa akĩngora akĩnjĩra hĩ ndĩrenda gũke ũndeithie gwĩkona. Mũindonesia. Mũindonesia. Ngĩmũria ndarega. Akĩnjĩra warega nĩ ũkuona ũrĩa ngũgwĩka. Haiya. Ngĩmwĩra sawa ndigũgĩũka ũkaũnjĩkie ũguo ũrenda kũnjĩka. No ihũria. Ngĩihũria. Kũmenya nyumĩte ndũndũri. Ngĩrigwo ũyũ nĩ aramenya nyumĩte ndũndũri ũyũ. Na ndathomaga na arũme ngĩcoka ngĩtwarwo kũrĩ makanga. Ndathoma kothi ya gwaka no ndĩmwake ona no ndĩmũmomore ũru mũno ũyũ. Rĩu rĩ tũgĩkĩhana ta tũkũmbicana. No nĩ ndarĩ na meciria maingĩ mũno. Ũguo ũngĩakorirwo ũngĩanegenirio kana ũngĩekirwo kaũndũ rĩ mũndũ nĩ arakaraga mũno. Njuĩ kana nĩ ka depression. Gagĩgũcemerera. Nĩ ndarakaraga narua mũno. Nĩguo. Ũguo rĩu nĩ ndagũthũkĩire mũhiki ũyũ na tũkĩanjia kũrũa. Ala. No ndikoragwo no ti niĩ ndarũaga nĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ. Tiwe nĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ waku. Tiwe ũtũraga. Tũgĩtũthũrana na mũirĩtu ũyũ tũgĩtũthũrana tũkĩonwo CCTV-inĩ. Okay. Karĩ bara nene. Nĩ tondũ rĩu ũmenye ũrarũa na machungu. Ũyũ o mũndũ ena wĩra wake aranjũria ki ũyũ. Nĩ ma. Tuonerwo CCTV-inĩ rĩ mũtumia akĩhũra thimũ akĩũria nĩkĩ mũratũma mũrũe ciathire ciaikũrũkire agĩtũma thigari. Haya. Na thigari igĩũka na tũgĩkuo. Tũgĩkuo na tũgĩtwarwo borithi. Hĩndĩ ĩyo ririkane nĩ Dubai na nĩ ũraigua thikũ ici mabũrũri macio ũrĩa kũrathiĩ Vietnam wakĩnyitwo na kaũndũ. Okay. Twagĩtwarwo kũrĩa rĩ tũgĩkĩrwo rĩu mũgũikara gũkũ nginya madamu wanyu oke no igua na nĩ tũmũtĩririe thabarĩ. Agĩcoka agĩkanja thabarĩ agĩcoka rĩu agĩgĩũka tũkĩũrio tũkũrũagĩra kĩ tũgĩkiuga niĩ wanjĩrire no ndĩmateithagie wĩra ndenda na ndaigua ndikũmateithia ngaikara. No rĩu ũyũ nĩ okire anjĩra nona na njĩra ndaga kũmũteithia wĩra nĩ nguona twanjia kũmbicana njia kũnũma tondũ eciragia ndiraigua Kĩarabu no Ngai nĩ ateithĩtie ndikoragwo ndĩ slow learner. Nĩ ndakoretwo ndamenya Kĩarabu nĩ ona thaa ici ndũngĩnjuka na Kĩarabu. Ũguo nĩ kuuga atĩ ndũngĩnjuka na Kĩarabu ona thaa ici. Serious? Ndĩkĩũĩ wega biũ. Rĩu mũtumia mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ anumaga na Kĩarabu ageciria ndiraigua. Akanuma ya kelba nĩ njũĩ nĩ ngui. Majunun nĩ njũĩ nĩ mũgũrũki. Ngĩigua ciugo iria aranjĩta rĩ mũtumia ũyũ ngĩmenya nawe wanyonete ũtukũ nĩ ũkũmenya nyumĩte. Areciria rĩu ndĩraigua. Tũkĩhithũkanĩra matũkĩrũa. Nĩ ndamũhũra ndĩ na ruo rũingĩ mũno nĩ kũririkana
mathina maria ngereire ingigoka guku mangamwanura tondu no matikoragwo hinya matiko hinya andu ayeru tigo kiyuria no matire hinya matire riu ni akiimbite ritho mwena umwe na akiri mutune uthiu tondu nona ngothi ciao ni njororo niguo riu twakinya kuria ri ngioneka ta ndi mundu muru ngiuragie kwenda kumuraga ngakianga andu no ngimera ihi guguthiete ona nona tugikirwo riu mogwika atiriri guku bururi uyu ndurwagwo na mungikarwa ringi mucokio guku ni tukamuoha tugikiheo mukana madamu agiuka agituthomera tugitarwo tugicokio o nyumba eria no twacoka ri tondu madamu ni agiukite na ciana ri twacoka ri ciana ni ciahanire riu ni cianjitigira riu ukona ikire mundu ni arituraga itirenda story ciakwa ndameta ukona matirenda riu kucire ni cierirwo makianjia riu kundaihiriria tondu ni monaga ringi ta mundu anginjika kaundu ndimuringe na ngikiona riu tutiratwarana wega na ciana mweri utanathira ngiuga riu tondu na ndaikarite ndari hakuhi kunina mwaka kuu nona ni ndeciragia ni ngurikia contract nyinuke tondu ona ni nginogire no riu saitani nake ri tikihi no menye wacokio wabici uthiaga ringi kwanjiriria contract ringi upia tondu no igwa he kundu ndaninite mieri 6 na guku nakuo ndi hakuhi kunina mwaka na wacoka wabici ukanjiriria ringi no kuria no urakirihagwo kurihwo ni ukurihwo awo ina mbia kurihwo ni ukurihwo no nawe wacoka wabici uguthie ningi kwanjiriria contract upia yungiuga ndukwenda mawira mau ndungiuga tondu gutiri undu ngika ndungicoka kwanyu contract itari thiru tondu uguo niguo mwandikanire riu no urire nawe wanyitwo ni wohwo no na riu ndiendaga ku risk riu ndaugaga reke ngomiririo kuria ngaumirira Ngai ni uyu kari ukombo koragwo gundu kuu ni taguo onokorwo mundu ni ateithikaga ri ni ukombo kende wite ukombo no mundu ni ateithikaga kundu guku ndungikiinuka ri ni ukuohwo ri ndungiinuka ni hinya na aria mainukaga ni munyaka munene muno makoragwo marite nie ni ndaumerire riu tondu ni twaremana na ciana ri njokie wabici agikinjira ndekurega tondu riu onake ndangiikara na mundu tani tongorwo ni ndi mahura koguo thi kwanza riu no korwo matiri hinya ri ri mahithukira ngigicokio wabici riu ningi kwanja ndacokio wabici tondu ndacokirio ni mutumia na muiritu uyu nigetha makone uria ndekire muiritu uyu tondu riu nona ni ndarega wira riu yambindire macoke mwena wa muiritu uyu makimwira riu ri uyu ona uyu amwira athia akamuteithie wira maranjirie kurwa na wona uria hana ki ithu tutikumwenda riu matua nio mandega tinie ndarega wira matua riu nio mandega reke riu ningi wabici-ini nginya maruhi ni ukuhurwo ungiko atia niguo twakugurite goro ndaguritwo mbia cigana mundu ndaguritwo 200,000 cia guku wendetie mundu 200,000 icio akiri mbeca njega niguo ni riu manjiraga no uria twakugurite goro we ucoke uke guku gutugia riu ni ndirikanaga mutumia umwe Musudani ona ni aningire nginya ruhi githuri na kio ri ndukumuhiukira riu wakinya kuu ni ukenyihia tatha ndeo githi riu ndakinya kuu ni kwinyihia magikinegenia na magitugithia uria gwathire na ngikirwo riu ona ndigwetherwo wira nguikara wabici ndaririkana maica ma wabici uria mago mahana ri tondu ona ni maheaga irio aria mokite ageni riu aria mokite kuma Kenya na mabururi mangi we wikarite kuu no kumagia guthii ugicokaga ri ukaimwo riu ni ndaheagwo na rimwe ngaiganira ndaimwo kana ngaia ndari muru ndathia ngaia thutha wa mweri to mweri ndaikarire wabici ta hakuhi mieri 2 ona ti umwe ngiigua ni ndanoga no bahati njega ri nihokire mutumia wari mukuru akiuga nie ni ngwenda muiritu uri ndoragira baba ngirora mutumia uri urauga ati no ende muiritu uri muroragira baba wao ngiona mane mutumia mukuru niguo kirigwa atiriri baba wao akihana atia Ngai
tondu ndamuroraga tondu ona ne acokire akiuria atiriri tondu nie ndiendaga guikara wabici ogwo kuorio no ngihota wira wa kurora mundu mukuru rwe ndaugire ona ni thomeire kia givani ni certificate itanoka nayo no ni thomete makinjuria ko thomete kothi cigana to ni uri woga ni uthomeire nginya teaching ngimera nie njikite nginya teaching njikite nginya building and construction na ngeka nginya kia giva ngimera ndina kothi nyingi muno nie njikite makinjira ko no uhote kurora mundu mukuru ngimera no ni ndacokirithiri mutumia ucio hindi yo riu ni mutumia mukuru riu ndi ndikimenyire ki arafu biu ngimuria ati wauga urenda mundu wa kuroraga u baba witu ngimucokerithi ngimuri baba wanyu wina mani uramenya urauga we ngimuria baba wanyu akinjira baba ukiamba ugicoka na uthini ugicoka wauga to ndamuroraga ngarigwo atiri ine ari mutumia mukuru ona agikungaga ivo gai ngirigwo riu uyu baba wake hana atia no ngiumia ndathie wira uyu ndinathie ni kwenda ndathie tondu ndirenda mateso maya ma wabici ringi ugwo riu ni ndaugire nie ni nguthie nake tondu wira ucio ni nguhota akinjira ni uri hotaga kumuhe ndawa na andu ngimera nie ngithomeire nie nginya kumutheca cindano nie ngo ndumutheca cindano akue muthecaga cindano kanani nie ndikimuthecaga cindano mukamaka ndathie ndakinya kuu ngirwo aya ni kuona baba riu njetereire no ndakinya ndambire ngitungwo ni atumia eri umwe hana muiritu no umwe ni mukuru biu ngirwo aya ni atumia yake ena atumia eri ari na atumia eri ngirwo uyu niwe mukuru no uyu ni uria munini na ino niyo area niyo rumu yake ndire ndirahingũrirwo na ni yake na nginya ni gakuru atumia eri ni yake ndungimenya ngikirwo riu ri area niyo rumu yake ino ni ya ngawa ngaki mundu ni onagio maundu mothe riria ni riko ikara haha riu tukuhe mawatho ma guku wa mbere ndukanaingire rumu ya mutumia uyu mukuru atakwirite withahitie no ndukio riu matuaga riu itheramu ni rio riu ihoku muno na ni atheru gutukira riu ikiuga haithuru akinjira riu atakwirite ndukanaingire no agwitire wa keri ndukanahure nguo ya mutumia wa mbere uria mukuru ona ungigacemania nayo by mistake ndukanahure ndiakimenyire nderwo guo niki no riu ndirakiuga mawatho maria ndakiheirwo ngicoka ngirwo we uri ikaraga rumu na guka nduriumaga kuu uri ikaraga rumu na guka no riu no ndiramaka tondu ndiramenya guka uyu kana bado ari ona hinya kana ni mundu gukuri kinya handu anjire riu no ndigukwira ndigukuhithukira kwanza wiyo kwira na gikuyu gathuri kana mundu ari kinya handu anjire ni anje yaje munyu riu ndi ndamakaga ndigakore riu ningi akiri na hinya we riu urahoya akorwo atari na hinya tondu uria ndona mamu wao ri ni ndireciria no akorwo akiri mukuru uria ingienda no nyingi na kahiki no nginya akorwo na mego no riu riria ndonire mutumia wake ri uria ahana ri ari miji ukimenya hae uyo no akorwo na megutha ngiambia kumaka ndamakaga no riu ndakirikia gukiheo mawatho ngikionio ciana cia mutumia wa keri ngirwo cia mutumia wa mbere ni uri cionaga o kahora hagigikinya ihinda ria gugithie kuonio guka muthe ona ndamatongoragia ta njui niku tondu ni ndirenda biu kumuona kwa hingurwo murango ri ndambire ngitungwo ni mai mai amite kuu gukahana ona ndiui tondu gutiari koragitheka na niguo kamia niki tondu ndangikihota gwitwara kioro ngai Simon ni gutheka urathekerera kiumbe kia ngai gakihititie weri niguo ugitungwo ni mai na ni ma mundu mugima no menye riu taci ma ngiona maya ti ma mwana ngai nireke ngwire andu ni gukira makiraga ni makagereire mundu mugima ti mega makonginya na gacumbiri
Nĩmatiga gũthengio. Akĩrigwo. Haya. Gũkũ karĩ kũnjũkire Ngai. Niĩ ngĩkĩingĩra rumu nĩraingĩrĩka. Nĩ kũnunga na gĩko kĩrĩa gĩkũu tondũ rĩu ũmenye amĩago harĩa akinyĩrĩra nĩ ũrĩa wa gũkuruma gũkirita. Yani kamĩte ndĩmuonire. No amuona. Makĩnjĩra na rĩu menye maranjĩra guka nĩwe ũyũ me mũrango-inĩ yo matingĩingĩra. Manjĩraga guka nĩwe ũrĩa kĩrĩa nĩkĩo gĩtanda gĩake. Waingĩra. Ĩrĩa nĩyo ndiro yake. Mũtheti ũngĩ nĩ ũcio. We ingĩra. Mũkuhĩrĩrie wone kana nĩ egũkwenda tondũ nĩ egũkũrũma. Nĩ aregaga andũ. Okay. Niĩ nĩ nyingĩrire na ndambĩte ngaheo maski. Ngĩmenya haha ndamba ndaheo maski. Nĩ ũgwati. No nĩ ndakĩyũmĩrĩirie. Gĩkĩona yaihũrĩte kũu haha marũndo akĩrũndo harĩa tondũ gũtiakĩrĩ mũndũ wa kũmũteithia. Ya atumia nĩ aki. Atumia aya rĩ arabu mekĩte ũguo mũndũ akũra rĩ ahanaga ta atiganĩrio. Mahanaga rĩu ta marĩkia nake ũguo nĩguo arabu makoragwo mahana. Mũndũ mũkũrũ akũra ethagĩrwo mĩindi amũrorage no tio mamũrore. Irio aikagĩrio guo ta kagui mũrango-inĩ. Ũguo rĩu kũihũrĩte thani na mairio. Tondũ citingĩingĩra kuoya, aya matingĩingĩra kuoya. Matingĩingĩra. Rĩu nĩ ona mangwĩciri nĩ magũraga thani nyingĩ mũno tondũ ona matioyaga ĩrĩa. Tondũ irio na ndacithambia nderirwo ndĩcige kando. Matingĩcirĩra rĩngĩ. Rĩu rĩ nĩ ũrona ha gũkinya. Nĩ ndĩragĩthi na mĩthece ya magũrũ. Tondũ rĩu ũmenye ona no ũnyororoke ũguo. Ũkore rũngĩka. Ũkiuga nĩ ũgwenda thaka. Nĩ ũragĩthi na mĩthece ya magũrũ. Kĩmenyagĩrĩra ndũkagwe tondũ rĩu ũmenye nĩ kũnyoroku. Tondũ nĩ gũthugume. Rĩu ndarakĩona mũndũ wa kũmuoha diaper. Na nĩ ũkũmĩrĩria kũingĩra. Nĩwe nĩ ndaingĩrire tondũ ũkĩrĩ na thĩna mũndũ ena thĩna ngahatirĩ ũndũ atangĩka. Niĩ rĩu harĩa thĩna wanginyĩtie na ũrĩa ndaikarĩte Dubai nganoga ngaigua rĩu ntangũkinya mũico rĩ. Yambindiria ngĩũmĩrĩrie. Ngai. Makĩnjĩra rĩu tũrenda kuona ũrĩa ũrĩikaraga na baba witũ. Ũkwambia ku. Ĩni ona imwe cia ciana ciake igĩtwo baba witũ nĩ agĩa mĩindi na arauga ona nĩ athũmĩire kĩa givai. Ũkaimwo muone ĩno nĩ njamba ũkaimwo nĩ ũrĩa ingĩra rumu no camba. Ndaigua rumu ĩtaingĩragwo nĩ mũndũ na njana nĩ yaingĩra. Ingĩra na tũmĩthia twaciara. Rĩu we hĩndĩ ona kũu thĩinĩ ũraigua atĩa? Na kũu thĩinĩ nĩ ndĩrera Ngai andeithie. Rĩu ndirenda gũcoka ningĩ wabici. Ndacoka wabici rĩu nĩ ndonaga ingĩcoka rĩngĩ rĩu no anga no gũgĩkua rĩu. Ũguo rĩu nĩ magĩtanire ngũgĩũka gũkĩihũra tondũ rĩu ũmenye nĩ rĩu moke merorere rĩu kwahanaga nĩ ta thenema. Tondũ rĩu nĩ marenda kuona ndĩ mwana wa mũirĩtu no ũyũ nĩ mũthuri mũkũrũ ndĩmũroraga atĩa. Na kena nguo kana kenjaga? Hĩndĩ ĩyo kena nguo no aihũgĩte mwĩrĩ mũgima. Ũguo nginya gacimerĩire. No nĩguo. Niĩ rĩ gĩkiuga no ngwĩyũmĩrĩria na Ngai ũndeithie. Magĩtana hĩndĩ ĩyo nĩ menyire kĩarabu matingĩnjuka. Nĩ ndĩraigua makiuga ti mũru ona nĩ aroneke na hinya. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũtungu Saimo ũngĩanyonire. No ngwĩciri ndatunguhĩtio nĩ stress. Stress mũndũ nĩ anoraga. Ndarĩ mũtungu. Manjĩraga ona nĩ mũtungu ũyũ na nĩ arĩhotaga kũmuoya ũguo akamũtwara kĩoro. Mũndũ ena kĩũga akũmuoya. Rĩu niĩ rĩ ngĩrwo rĩu ciana ciake nĩ ciakinya nĩ ngũkuonia nĩ irĩkũ tondũ rĩu mokire makuanĩte manyone. Yani kwahanaga tarĩ president yũkire. Magĩkĩrũgama mũrango-inĩ merorere namwe matirenda gũkuhĩrĩria marĩikara rĩu na kũrĩa monage CCTV-inĩ tondũ CCTV cia kũruta ciago. Already wĩ karumu-inĩ kau. CCTV cia kũu itihana cia gũkũ cia kũu ikoragwo si clear nĩ ta ũrĩa wonaga gĩbindi TV-inĩ. Rĩu manyonaga wega biũ ũrĩa ndĩreka. Haya magĩkiuga rĩu tũrenda wanjĩrĩrie tuone ũrĩa ũrĩkaga. Kĩrigwo rĩu ngwanjĩrĩria. Na ndĩika. No bahati rĩ ngwĩciria andũ aya irũ kana Kenyans kana njuge andũ aya irũ rĩ nĩ tũrĩ hakiri. Tondũ ndeciririe nyambe ndĩmũthambie. Ndĩmũige harĩa nja rĩu ndigwo ngĩdeal na rumu. Nĩ ndamuoire wega. Ũguo. Ũgwĩka atĩa no nĩ ndahetwo ma gloves ndaharũkĩtie gũkũ nĩ mahete. Nĩkaranunga.
ati angikorwo mask ndekirite igiri na no ndaiguaga ta ingĩringĩka rĩ no nĩ ndeyũmĩrĩirie ingĩekire atĩa kone ehe nĩ kũmuoya ũguo na guoka ũguo ndarahota gũthiĩ tondũ nginya nĩ mũgandu mwĩrĩ rĩu amuoya nĩ agwĩtwara nĩ gũkinyũkia hanini ũguo hanini yani nĩ tarĩ niĩ ndĩmũkuĩte ke njuge nĩ ta kũmũkua ngĩthiĩ nĩ kwarĩ na bafu nĩ kwarĩ na gĩtĩ kĩrĩa mabatiĩ gũikarĩrio agĩthambio rĩu wakĩrora ũguo nĩ ũrona harĩa nĩ hagũikarĩrio harĩa in case amie kehũthĩre kiugo kĩu Simon in case amie nĩ handĩke nĩ ũrona haha nĩho abatiĩ nĩ kũmĩra haha nĩho maĩ mabatiĩ kumĩra haha ũguo rĩu ngĩgĩka maũndũ macio ngĩkĩmũthambia no kĩmũthambia ũmenye no aramĩa kaina koga kũrĩte atĩ kana nĩ hombe yaku rĩu ũmenye no rĩu kũu rĩ mĩberethi ya kũu ĩkoragwo area ya go spray nĩ tagĩa car wash kwĩra inama rĩu nĩ kuoya ũkamũhũra maĩ na kũu ndũgatinia nĩ gwĩka ona press ũkamũhũra maĩ na kũu rungu ũtigĩrĩre nĩ athera piũ maĩ marauma maĩ makiuma nĩ ũrona rangi kĩndũ makainĩ wĩra mũritũ ũcio rangi wa maĩ ũgũgĩkwĩra Ngai wathani yani mawĩra mau mothe wĩra ũcio nĩ warutire ndaũrutire wega mũno gwa kahinda ka mĩaka 2 na mĩeri 6 tiga itherũ we yes nĩ twambotige kũu tũthiĩ haha tondũ no ũrĩcoka kũrĩa karumu rĩu nĩ ndakĩrĩkirie kũmũthambia ngĩonio nguo ciake kũrĩa irĩ ngĩmũhaka maguta wega mwĩrĩ na nĩ ũmũhake maguta mwĩrĩ wothe ndauga mwĩrĩ nĩ wothe kena megutha nũĩ ndarĩ agirĩte ki nũĩ ũrĩa ndakenire tondũ rĩu nĩ ũcio ti mũndũ ũngĩ gwĩka ũndũ ona ndangĩoya guoko ũguo akũringe to guoko to moko nĩ gũkira ki gakirĩte ki rĩu gaikarĩte ũguo wĩke nako ũrĩa ũkwenda nĩ karakuona hihi nĩ karanyona no kanyona rĩ kai ndareherwo ihiga andũ aya nao anyona onaga tarĩ mwana wake rĩu ndaramenya rĩu ona njĩtaga rĩtwa rĩa mwana wake biũ ona njĩtaga rĩtwa rĩa mwana wake akanjĩra ng'ania angandehera kĩna ng'ania yani ũkũigua nĩ arahe story cia tũndũ twake atĩ kũrĩa ndarĩ na mũgũnda ngakũrĩ ũcio rĩu ndĩrenda ngũnengere arĩ we thank you baba nona tondũ areira ndĩ mwana wake ndakĩrĩkia kũmũhaka maguta kũmwĩkĩra nguo ngĩmũiga harĩa nja gatĩ-inĩ rĩu ngĩtigwo na rumu ngĩpambana na rumu nereke ngũĩ ũkũmĩambia kũmwana witũ ndang'ang'anire wambirie atĩa nĩ gũtikoragwo nginya macembe tondũ rĩu rĩ ndoragia ngũruta kũ icembe ngĩkũrũre ũkuoya nakĩ nguoya nakĩ kũu nĩ kũrĩ nyamũ iria wahata rĩ wĩkaga atĩ ti ta gũkũ ndaciona rĩu ndahataga ngĩrĩkia kũhata ngĩoya maĩ rĩu kũu ona nĩ gũita maĩ ti kũhura ngĩita maĩ ngĩkumutha na mburaciĩ ngĩkumutha ũrĩrĩ wake rĩ tondũ matĩrĩthi ndĩarĩ ta ici cia gũkũ ciarĩ matĩrĩthi iria cia kũhura nona matĩrĩthi iria cia thibitarĩ ngĩoya maĩ na omo ngĩhura matĩrĩthi ngĩmĩruta nja tondũ marĩre nĩ marĩa ma thibitarĩ ndiũĩ kana nĩ ũĩ marĩre macio rumu rĩ ngĩhingũra mĩrango na ndirica nĩgetha gũkĩũme yani rĩu ona ũngĩingĩrire rĩ ona maingĩra marigagĩrwo ũyũ nake nĩ master tondũ rumu yathera tondũ rumu yathera kwahenia baba nĩ mũtheru yani rĩu kũranunga down na ũrĩa gũkũnungaga mbere kwanungaga gũkanungia rumu ici ingĩ kũrungaga siwage biũ rĩu makĩnjĩra noguo weka ũmũthĩ ũguo nĩguo ũrĩkaga ona daily basis ũguo nĩguo rĩu ũrĩkaga baba witũ ngĩgĩtwara riko ngĩonio irio iria rĩrĩaga na ũrĩa ndĩcithondekaga ngĩthiĩ ngĩonio ndonio rĩ ngĩthondeka makĩona ona nĩ ndahota gũthondeka no nĩ kwĩihũria nĩgetha ndikaruzi wĩra ũyũ makĩnjĩra rĩu we ũrĩũkĩraga rũcinĩ ũkamũthambia ũkamũhe irio ũkamũikaria ngĩona geka wĩra kahũthũ angĩkorwo nĩ gũkĩra rũcinĩ ndĩmũrugĩre gacai ndĩmũrugĩre rĩngĩ tũmatumbĩ na kĩrĩa kũrĩa arĩkia kũrĩa thambie karumu gake
tonona riu rumu ni therire uguo o muthenya ndikoragwo na giko okorwo ni kumuikaria ri ndingiremwo ngiona wira ucio wi muhuthu ndaruta wiki ya mbere ya keri ri ngiambia kwira Ngai mwathani uteithie njikare guku no uteithie guku uyu ndagakue njikare guku ngikua tondu mangiahitirie riu ningiakue ningi ni gucoka kuria ugetherwo wira ungi ngigikara ndani na mwaka ri guka wakwa kirwara na no igwa ndiramutungata wega nderwo ndimuhe ndawa ni uramenya ni iriku cia ni njui ni uramenya ni iriku cia pressure itikuhenaniria ndahenanitie ni thomete ni uramenya ni iriku cia sukari no riu ni ndathiaga ka box ni ngarora ngona ni nyandike ngamumudia gutheca mundu cindano ndathecete ku ukwambia ku ndamuthecaga ngona ru ukona ndamuthecaga ngona ruga iguru nginya ngona taguku ndonete tangura baba wa mundu tondu riu ndaugaga atiriri Ngai ndekerai no ndireko ni kwenda ndakwira arugaga ukona mundu ucio ndathomete onaki tori kaigua ruo to manjuragia uratwirire ni uthomete onao ni mario hau ni ukimutheca to kwina nginya CCTV tondu ni ukuona manjuria uraugire ni uthomeire muri o muthomu no umenye kamera mutikaigwe mwina thina in safe hands ni mutikaigwe ungimutheca wone agakuruga uguo umenye ona niguo ndameraga atiriri he mundu uramuthecaga hihi taici cia kiria ndararuga uguo makanjira aca ngamera atiriri ni undu ageikarite muno eriga tariu eriga makanjira eriga ena mieri 5 mieri 5 nikio arakiruga ndioma Ngai ni kuona ndonete kundu kuu no kunjagirire ani na mwaka umwe akirwara arwara riu gugituika no athire agakome thibitari athi gukoma thibitari ri wita meidi wake ri uthia nake twakinya thibitari ri ngikora kwina madagitari na kwina manasi madagitari ni makumurigita manasi ni makumucenjia madagitari magikurehera ndawa makwire muhe waugire ni ui asa ni hinya tondu ni thibitari cia kuu ti St John na St John hatire thibitari yothe twagweta no ritwa riu ni ndaiguire ningi anga ndakena tondu wira ni wahutha wa mbere ndiraruga wa keri gutiri guthambia ndirathambia rumu kana kuhura nguo ciake guku kwina manasi makumucenjia ndiramucenjia na kwina madagitari makumurigita uguo nie wira wakwa kuu wari wa gucommunicate na family haria thina wokagira ni ringi aga gukoma utuku manasi mathaa mao magukoma makinya ni meguthi gukoma madagitari ni megukoma tondu akiri na mundu wa kumurora riu ndakigeirwo na nie ni ndari na kuria ndakomaga no nginya ingiokirire utuku guthi kumurora ndigagithi gukoma ngore guka wakwa ni ahurukire riu tugigeikara ku ngeikara na kwari kwega reke ngwire ni thibitari ni ndaugaga Ngai ndekera tondu ni murimu no kundu guku ni kwe kundu guku ni kuo ikuru ndakuria ndari mbere ndari ya wega acoka ndirahutania na guka handu ai arafu ni monaga ni ndira communicate wega na family kumera umuthi guka ti muru umuthi kurero arabatara kina umuthi ni egucenjio rumu atwarwa ngaku uguo ru makonona riu family gakenai niguo ikanjira uyu ni ani na mwaka nake na nona nginya uri aramutungata wega nginya thibitari ngarehero iheo na riu ni mahau kuongerera mucara hihi ni undu wa wira uyu no ni uraheo ma tips gukiri uguka gutigire 5 ucio ngi ukia gutigire meri uruga 5 makau ni bia cigana cia guku ni ta cigana ai wakiuma au na gabau ni aya ugakagutha wa thutha riu ndona uguo riu rucio ti gukihura thimu nyingi taki guka wakwa ni mwega umuthi agirite nginya haria waruta wira uria munene wa guthambia pumatine kate hau ni ndirikanaga na ndaheirwo ni eri atatu ni gugwikira kiria ya guthi na mbere
riu ndikuria thibitari ri hakinyire handu riu akirwo uyu ndangiria ringi tondu nona ni akurite nginya undu ati irio itingimeruka mumero ni unyitanire kai riu gigituika no ariagire na baibu gugituika riu egwikirwo baibu nda irio icio cia thibitari ciahanaga tari kimai tari gicai akiharukio gugituika riu ona ndegwikara thibitari egucoka mucii acoka mucii ri riu nie ningi haha ndacoka mucii no ndakenaga tondu ndiraruga muthe ndamuharukia baibu ri uhoro ni wathira nie ringi no kimucenjia na guthambia rumu riu ri agicoka acokire na nurse agicoka acokire na nurse nurse wa muthenya na utuku riu ni wira wakwa wari kumateithia tondu ni hakinyite handu ngagatungata nginya gakahana ta gikugia hinya riu gathia kugia hinya ngauga hiya kana ngutiga gutungata njana eno kaya ukahithukira akahana taragia hinya uguo ni akinyaga handu agithecwo cindano ri ukona ni araikia maguru riu ngamanyitira maguru makamwika uria mekumwika naso wa muthenya ahetwo muiritu utuku akaheo mundurume riu wira wakwa nona wari wa kumateithiriria tu nie ndiari na wira munene riu riu ni hakinyire handu riu nginya ngirikia contract yakwa ndarikia contract yakwa ri challenges iria ingiuga itanarikia ri ingiuga ndagereire na guko uyu ri ni wa mbere ndiri ndona mundu mukuru riu riari ria mbere na ti mukuru ni mukuru reke ngwire nie ndamuona ni ndambire kumaka ngiigua thithi ngihiuka nda tondu ndire ndona rigo huno mundu kwe ndona mundu mukuru ndoneire au mandarigagwo ngai niguo mundu akoragwo hana riu ona ni kumaka ndamakire tondu ndire ndona no igoko ngiona mundu mukuru kwiragwo ni kirumi urugo wakiria korauga ndiraririria ki ni ndona riu downfall riu ri atiri ndona downfall ndambire ngiringwo ni coko tondu itakiri ndona mundu mukuru na riari ria mbere ona riria njiriga kuona mundu mukuru akiri ndio na ni njui yari ngunyaru ikorwo ni riri ngakundirikania tondu nie ndonire ni hondu korwo ni hinya angikorwo fresh no korwo fresh ngikorwo fresh no ithiaga gweka ala te ngikuiria kaundu ri iria ikahinyirika na njira nene muno yari njuru itiga guthekerera guko ona ti kumuthekerera ni maundu ndonire itari ndona ni wi munini by the way ni ndira understand ndio ndari na 20 ni ukumaka riu ona ngimuthambia ri guka ni ariraga ni endete kurira muno akiinaga Quran tondu onaga tari kumuthambia tari kumutesa ringi ukimuhe irio kona tora mutesa urarega kumuhehe niki na ndehota ni arainaina ni u riu akirira onani no ndirarira ni ndiraririo ni riri ngimuthambia kwanja wake hingoni thaka wona matura ndona itura riri aria Nineve ngarirai tondu ndona riu kasaita kari thiri uri kuyu nduire ndiaga no riu ni ndagiginyanire ngigiginya na nginyo kigwatira kia hinya no ni ndagiginyanire kundu kuu nginya ngirikia contract ona hakinya handu ha kuinuka ndamerire ni ngwenda kuongerera mieri ingi 6 niki magikena no nie ni kurora ndarorete muhuko ngona riu haha no nyongereire ngiongerera mieri ingi 6 magikena niguo riu mieri ino 6 ri ni ndaiguaga hindi ya kuinuka ya kinya ri no marege ni ndaiguaga fununu na hindi ya kuinuka ya kinya ni maregire nyinuke after 6 months niki makirega nyinuke tondu ni kuona uria ndiratungata baba wao tondu nona riu baba wao hakinyite handu agacoka mwana riu gucoka mwana ni umuinagire kuu turwimbo baby shark ngamuinira ni baby shark ndamuinira oguo magakena
nginya gwikira Samido ndemukatikire haya ni ukumukatikira akenaga wamukatikira edi ejeko wa ngai no muhiki wi mbere yakwa ngai na ndingehutiriria ndatiga kuina akarira ndatiga kuina maguta wakwa akarira atindaki akorio niki akanjira mwire yeine mwikera ikaine tu hindi urauga ndiraina ruriku rwa Samido no kahiuria guo eni agakena kwanja mona kamera-ini makanjira riu umenye watiga uguo gwikaga matige kureheria koina ingemeire nginya kugurumuka utuku nyinirwo ndi hai cia koina titu nyinirwo no riu ndekaga uguo ni kuona ni ndiraheo tips ini guthunguthai gwikira gacathi kuu ndona tips itinoka ngongerera mayo ngoina nginya wa GP ngikakaguru uguo kuguo akiri kwega we riu tugukinyitie haha riu ni marega winuke after 6 months marega nyinuke ringi merani ona ndirenda vacation ya mweri umwe thie njoke nini ngucoka no ni na kuu thini ni ndamenyaga ndiracoka riu ni hakinyire handu makinjira riu no uthire tuona mundu ungi ngimera riu nie uria ngwika ri ni kwari na muiritu bado wari ku no ndari wira wikaraga nja ngimera ko tangiuka urutage wira guku ndamahe nie ndirenda guthie vacation njoke uke ngutigire wira uyu muiritu agiuka ngimera ni wira wake ni ndamwirire na ndai na thina kaha no akiri na thina kamundu thia kaetikira onake ni kwenda ni mathina maria arasemania namo na kuunja riu ngikimuonia nguthiaga uguo ciake ihuragwo acenjagio uguo mundu ateithagia naso wa muthenya oka ni muiritu mugatinda nake wotukoka tondu ni mwanake we ndugakome guku gakoma kuria no ngikigwa gukoma kuu ri no problem no ukome no tono akimenya riu ukire o mundu ni ma no ndira riu ndakibuonia wira ngimwira riu mundu uyu ni amenya wira ni thondekera tigiti wa guthie na ni ngacoka agithondekera tigiti wa guka na wa gucoka noguo niguo ndacokire na nginya umuthi uyu Simon dio vacation la ni miaka igana kuma hindi yo riu turorete 3 matia kuhurire kana ki ni mahuragira muno tondu ona guka ni ariraga muno akauga ni arenda anjitaga ritwa ria mwana wake wetagwo Nura makauga ndirenda Nura wa kuria muiru uria muiru niwe ndirenda anyine riu we ku wi muiru hana uguo riu nie ku ndikihana haria ndari muiru riu kunona tondu ucio ngi ni eru tu ariraga akauga ni ndiramwenda okianyinire jakirie TV yani tondu tatu tuorimu no riu nie ndikigana gucoka nginya umuthi uyu tondu ti hahuthu ti raithi ni harito muno ugithikiriria gasto no wisi ni karugano gecama wari karo mwauru agituinira ni karugano gecama gakeiguo iko za ndaririkana hari ukiingira karumu watungwo na tikemwe ona timeri watungwo ni ironda tikemwe na timeri ona timatatu uririkane ni mamieri na mieri na ni ma mundu mugima mamieri yes tondu ru umenya irio ikagirio guo takagui nie na thani ciihurite kuu no ungeciririe ni kiria kia nguku na ru mamuigite uguo thani ci endia kwira mundu atiganagirio akura kuu matikoragwo mena wira waku wakura ni marikania nawe riu meterere okue maundu riu ni meterere okue ni gucinwo macinagwo kana ni guthiku ona ndiui kuria matwaragwo riu ni woka na guku riu nie ni ndoka na guku ri ona ndambire kuinuka ndondo gicagi gwitu ndunduri ndathie gwitu ngikikara na aciari akwa ta wiki 2 ngicoka Nairobi ndacoka Nairobi ndokire ngicaria nyumba ndiikaria nigetha ndicirie uria gwika next ndio ndari na maindo kai ndakihutikaga riu gugiciria uria ngugika kiamba ngigikara nyumba riu haha njikarite nyumba toho riu ndakira dada Sara ni ndacoka to ni muoine ni
tuoyaine mitandao no ti muno. Okay. Ihindi yo nake ndavumite ta thaici. Ni avumite no ti ta thaici. Riu hau niho ndakimwira ni ndacoka twethane. Na twethana ongimenyaga uria ngwika. Uria ndekire ri ndeciririe ona kwina mauru maingi muno mana kuu ri ndeciririe mawega. Ngiona kundu kuu ona gwi kuritu ni kuritu na ni kuritu biu igana kwa igana. Ndikuhenania njuge ni kuhuthu. Ni kuritu biu no ngiona at the same time ni ndateithika tondu undu ndendaga gwikira muciari wakwa ni ndamwikiire. Okay. Undu ndendaga gwikira nie mwene ni ndeka. Uguo ona gwikuru no kwega. Ngiciria atiriri kaitangianjiriria wira ucio wa guteithia mundu athie ona ake agatungane na maundu na muico ateithike. No ndu ucio niguo ndakianjiriirie. Okay. Ini wa gutwaraga andu na kuu. Na ni urakiona thaici haria wira ucio tukinyitie. Kai. Tutwarite mahenya ma. No utwaraga andu na kuu. No guo ndutaga nginya thaici. Okay. Na riu gwikora atia no ingira mithako-ini ya kiria. Riu haha turaria na dada Sara ri. Haha niho twera na twethane. Akinjira we acutaga Wednesday no igwa riu hindi ona ndianjitie gwika undu. We acutaga Wednesday no thie ndimukore kuria acutaga. Agikinjirira ni hangithie nginya kuo ngikimwirorera agithaka no ni ndiathiaga guthaka ni ona ndathia tu tuonane. Oguo tumuonane. Ni. Tugikiaragia ngikimwirorangira agithaka. Ngicoka riu uria andu meranaga ubishtageria guthaka gaka tuone. Tugithake mwe uria andu mauma mabururi mana kuu ri makoraga ni maririrwo mbeca ciao ni aciari kana uria mundu aratumagira boyfriend mbeca. Niguo Agikwira ati anga ni egugwikira ngo atia ugukaga kora ni irirwo tugika video megithie. Niguo akinjira hi ni yaria muno ko tangiukaga tuthakage ngimwira andona time ni ndiriukaga tugathaka. Niguo noguo niguo twanyitanire. No gikora riu ni weka ati ndware wagirwo matumire video kamwe ga kumire no atwikire comedian muno guku Kenya no toga na Ngai agikurathima. Okay, wow, that is so powerful. Ni testimony, by the way, that is a very powerful testimony. Kurora kuria guothe umite na riu hahori niguo ma nikunene riu ndungiaga gya kwirihira nyumba. Ndona riu uthia wikuite ni Ngai. Can you imagine? Kama Eti Ngai ni Ngai mundu wi hau ungiuga ni arakua ngoro tianga ni ndirigwo ni ndenda kwiyuraga ndirigwo ni ndenda guthi kwiringithia ngari ndonaigua rugano riu werwa mundu umite ndunduri gwa kiongo tanjira magacoka gathia gacemania na maundu mangi makirite ndunduri. No menye andu aria maikaraga ndunduri ti kaunti ya Naikuru. Kaunti ya Naikuru no ri withwe haria turi twi Nyandarua. Andu aria maikaraga kaunti ya Naikuru gicagiri riu moe ndunduri ni kuo gicagi kiria kinene muno. Ungithi ndunduri no ugire ndathi gicagi ugicoka kwanyuge wathi town tamaka Ngai ni ekaga Simon. Riu thaa ici maundu mahana atia? Thaa ici maundu timo ndikuga ni moru tondu no Ngai ni akihinguriire mirango nginya ya wini. Ukiina rwimbo by the rukimenyeka ngiina rwimbo Ngai agiteithia rukimenyeka kiuge favor ni utio hanini kuina ruriko ruria ruikaine muno njire ruria ruikaine rurina gwatiriri toria thwari genyotagira mai uguo noguo ngoro eno ekunyoteire ni ungiritie maithori ngakena ngoro yakwa ihuire oro mwega. Mundu ucio ti mugirie maithori. Mundu ucio ni mugirie maithori. Arafu Ngai agikuiguira tha ngwiciria ona wira ucio warutire wa muthuri ucio ri wira ucio ti muhuthu. Wira ucio ti muhuthu Simon. Na he kundu gwitagwo US mawira mau ni njiguaga me mbeca muno. Ingiona ta ucio nie guku ndunginyona. No menye riu kuria mama rutaga ina professional way. Ni riu kuthitha gwatia ora kiria kuria riu ona okorwo ni uguo ri gwicire kuria ni more advanced. Kuria ni kwega kuria ti ta mabururi ma Gulf. Uguo ngithiru kuria wira ta ucio ni ukuruta fiu. US ndirerwo ndoke ni kanya twagaga tuguthi ino ni tuguthi amen Ngai. Wa no uguo warutire wira wa muthuri ucio witikie kana urege Ngai no nginya akurihe. Amen Ngai. Tondu wariri we agikorwo wira ucio waremete atumia ake ri
ukarema ciana ciake ri ukarema andu ao ri ureciria no urute wira to na tigo guo ngukat ne kwandikitwo airitu angi tafote mundu akaga thiku igiri akora amwe bate marugagira nginya ngiri-ini makiura ni ungikiura mundu ni ugorona ndi matuagira tondu toria ndatigeire ngiinuka ri onake ni orire we ndugathake no semanĩtie na irundo anjuragia we ajira nduri akiri kuu niko ni ona ngimakire tu ono rire unjire te wahingũrirwo karubu ugikora kia mbere ngiamerire thuri tike mwe ketwirigane makwira ona tike mwe kiria ki ni wakiria tigo guo ndakwira ona ukimuthambia ni ukuigwa gamba kedie gutheka tigutheka turatheka tondu nona tha ici ni ta uga ni ta ki ni mukuru ni ta wira ni testimony tha ici ni ta wira uguo na ngitheka ri ni wira wakwa ndiraru ukai ugeciria ndiriera araruta ri kurora ugakorwo no hakitwo nginya nguo by the way gukiri hindi ndaikaranagia nake uguo kumutungata uguo ngekora ndina kirundo gicorete na ndikuonete kia mai wira ucio warutire ti wato ameni ngai no nginya akurihe na ni ambiririe gukuriha ngwiciria ni wonete uguo kuma rira wacokire Kenya na ithi nduonete tu maundu tutirathio ni nyonete ngai akinjika wega na riu ni agukuriha na njira nene muno tondu wa riri ndungituika ati we uguthii utungate mundu uria ungi uguo wothe tondu reke ngwire that is part of giving niguo uguo ni part ya kuheana na urutite wira ta ucio wothe ri kirathimo kiria ki hau kirathimo kinene muno amen na ngai arokuriha ni undu wa wira ucio amen Simon uratuma njigue ta ingiita maithori na ni ndagiririo asa ndingirira no ndirakwira ma to be honest that is the fact ona andu aria marutaga mawira macio mena guku ruraya na kuria kungiri madagitari tondu reke ngwire muthuri ucio haria riri uwe ni ciugo ire kugaga na ngoro yake tondu ndugeciria ati ndonaga ni andathimaga muno na rimwe akanikas niki endia kwira ni hakinyaga handu akona tari kumuherithia uramuherithia tondu riu ri we ni mukuru hakiri riu itiraruta wira no we aragukasi ukimwika wega uguo riu nikiu ni kirumi gitange kunyita ni Bible ni yugite uguo no na hindi yo no amakaga to amuroraga aririre ararira akaruta kimira agigwikaga o akiaragia ciugo kiaragia kuruma nginya na riera ririo hihagia we uguo turi kenda nginya na kwa nyundu asa no niki wa weri akurumaga ugika wega na ndungiruma mundu agika wega no anyita according to you we ulikuwa unafanya vizuri no ru kuringana nake tondu ndarakienda wiki uguo niki akwaria ciugo ta iriku kirumi gitari kiene gitingikunyita macio ni mandiko maugite uguo ni uyu uguo ndui ndamenya riu ndiguthomera wenda guthomere thiini wa thimo kirumi gitari kiene gitingikunyita uguo ti kirumi kingikunyita kindu kiria riu ngai ni ona ngai ni aroraga ngai niwe wikiraga kirumi hinya ni uguo ona tha ici ngikwira riu taru ngikwira ni ndakuruma we ndakuruma niki bas no hangikorwo hena gitumi ngai niwe wikiraga kirumi hinya etiguo riu tondu muthuri ucio ni arire ciugo cia irathimo ri ona ni ndakurathima amen ngai na ruciaro rwaku yume guku na mawega ngai akuhe muthuri ni wenda muthuri ni hindi wakinya haria ande na thuri ri ni nginya ku aria me ndina thuri aria marandora nasa by the way nduri muhiku tondu wandarire rugano ruu ruothe na ndwanjira handu ngi na ndinagweta kihiko ngicemania na kata ariho ikiherithie ngicemanĩtie nacio tondu ndigũkiuga ngĩrĩ mathai no akora no amenyire ino no irio ino no iteo okay no ukirio macaria-ini ndio macaria-ini ndia kwira ndi mason na kariki urarora mundu mutakiona mwiri winaguo
figa we nayo wa mbere Simon ye ndingenda mundu wa rika riakwa dina aya maramaka ati tondu ndaroraga mundu no ke maigua ndaroraga mundu mukuru na ndakiuga ndingenda mundu wa rika no anjira no warorire hari ukuru-ini wake matura ukiona itora riu ni hinya ndingenda mundu wa rika riakwa okay mundu wina miaka 24 ta ni ri wina miaka 24 na ndingenda no kagerera maundu mu mothe wina miaka 24 riu hindi yo ndari na 20 kai watonga we munini atia 24 24 drake uroragia guko Nairobi ta ng'ombe cia Maathai riu ndingenda mundu wa rika riakwa ndingenda 20s rugo ni 30 guthi na iguru miaka 30 guthi na iguru mundu uramenya uri areka okay tondu jana ici cia rika riakwa ri ningicemanitie nacio na ni njuru we na ndi njuru reke ngwire ha kiria hakinya ni miene eno ingi ni kuthire ta kindu jana cia rika riakwa ugwa ngikorwo we au na wena 20s na ni ukuonete kamundu how forget ni mundu wa rika riakwa is a no no ukwenda miaka nginya ha 70 gucoka na thi kore ndajoke ndawa-ini wajokia ndawa-ini Saimo miaka 30 guthi na iguru gukinya igana hau uguo gukinya iteigana no guko cio ari na wanuo nae ni riu auga igana ni to kunjokia cindano-ini ukorora nginya ha 30 ke tuge hau tutige he open riu hau ni gucagura no menya baba witu no ekwirorera na riu ni ekuigua ndakiria miaka yake arigo kana cia hau ndukambe kugweta ke njuge 30 guthi na iguru na by the way reke ngwire mawira mamwe wonaga andu makiruta ri ti mahuthu wira ucio warutire ti muhuthu ona hanini ndirenda gugathiriria ati njuge no utuike wife material ndukakiambie nyingi guthie guhukiraga andu riu Saimo ajeria ndirorera interview ya Saimo menye ndi but that is gwicirio ni qualification yemwe nikio itanauga limit ya miaka tondu angigiuka wina 60 no na ningumutungata wega ti manyige serious uguo nego no na ningi angigiuka mundu wina 60 kaire tu ndege kumutungata wega miaka 60 akinyete menopause muthuri na miaka 60 ndo kiwire uwe aretha mundu wa kumutungata makitikinyaga menopause ngumutungata wega serious uguo Ngai arokuhingiria amen na akuhe kiria ungienda amen na kiria wiririirie amen na uguo woka guku ri uguo warutire wira ucio wa Ngai no gitungata ri ndukaume tuhu amen na Ngai ndaga na kuhe mundu wa gukunyarira oima hau auga thutha kana mundu wa guka ku heartbreak nima wa guka guthaka ni kuri jana nacio nikio ndauga ndingenda jana cia rika riakwa 20s ni kuri njega cio ndigocienda ona icio njega ona icio njega cia 20 ndukio riu wanarumwo ni nyoka ri wanarumwo we no ko wacemanirie na njugo hatari na gitumi nie jana cia rika riakwa it's a big no okay 24 to 29 sawa ni ngithie iyo na ndio ndiramwaririria niki na kumugetherika tatienda bav karibuni sana Ngai ni agukuhe Ngai ni agukuhe rufaru rwaku may your husband locate you I receive in Jesus name I possess you receive it thank you muno Joki by the way ni utwaraga andu na kuria ni ndematwaraga ona korwo thutha uyu ni tuthukiirio ri twa muno ri wira uyu witu wa mbere wendaga mundu witigirite Ngai ungikorwo witigirite Ngai ona Ngai ni arathimaga wira wa moko maku okay na nikio ndinauga ndi mwega no ungikorwo tetigirite Ngai ri ni ugwikora mathina-ini maingi ta mayoro na andu makigerera guku mitambo-ini tondu Saimo reke ngwire ona korwo ndikarite miaka mingi thi ino Ngai ni ahete kaugi kanini tondu mandiko maugaga atiriri kiambiriria kia ugi kana umenyo ni gwitigira Ngai uguo riu maundu-ini mothe no nginya ukorwo witigirite Ngai nginya wira-ini tondu no wihithe mundu ucio ringi ukunyarira no ndungihitha Ngai no wage kumwitigira tondu ringi gutire kundu kunene angigutwara ona no wage gwitigira igoti na thigari
no witigire Ngai tondu nakio giboko kia Ngai atua gugu punish giboko kia Ngai titakia mundu akuherithagia iherithia ria gikuo by the way how no go support muno na he hindi ndiraugire atiriri no na indo ciene no nawe ngwirire haha no na tha icio gikorwo wina thire wa mundu na mundu ucio ni akoragwo na kaundu no nawe urathikiririe ati ni ngoragwo na thire wa Simon wa 5,000 na ni anegenaga ni undu waguo murihe etiguo ona kana muikare thi mukorwo mwena ka agreement umwire atiriri ni na mbia cia kungoragwo nacio ni ndiri kuonagira meri tondu kiu ni kirumi na andu matimenyaga uguo na kirumi kiu ri to we gikoraga nginya ciana ciaku riu ni ukuona ringi we ni uguthinika muno he mandiko mogaga atiriri na ni turathomaga haha hindi ingi kuri indo ciene ri no ni ganga tibute ganga bute manyoya ndamimenya no ta gange uraigua kana ngware tacokera gukomereria matumbe ma nyoka cokera kuri indo ciene taru no na nguku ingikomereria matumbe ma nyoka ingiturikia ki tonyoka turi twaneneha no kumiria tukamiria indo ciene niguo cihana nitiguo no anyita no understand ndanyita bas uguo uga ndago support muno ukiruta wira ucio tondu nikukoretwo na scandal maingi muno mundu ta imagine taru uguo we wari na ku wira ucio warutaga ringi wina sister yaku urenda thina ku ukamurihira ciringi 200 kana 250 mundu akaria ungiigua atia na ithe ndukurira ona no umwike uru very true na ungiona mundu taragwika uru agutigagira Ngai na he hindi ndiraugire atiriri ndukana thake na mundu kwiraga atiriri ni weka uguo ndagutigira Ngai kana ona akorwo ndagutigira Ngai akwire ni weka uguo ni tukurorana ndui haria athie etiguo na ni kuri bara njuru cikirite cia ngudi ta bara ingi cietagwo cia maroho nona uguo ukiruta wira ucio ri ndukana tunya mundu ndukana ria kindu kia mundu mbeca cia mundu ni thithino ya mundu na thithino ya mundu ni thakame ya mundu iruo no anyita ona mugikugire ati cinoragia itina rimwe no ni kuraga ciuraga by the way so ndikika ni gutangatha hani urandeha ndangatha mwana witu ngudia tumai uguo ni kundia ni urangudia ungikorwo wi hau hihi by the way na wina mubango wa kwenda guthimie neyo ya na ku riu nona mundu gwitwo Jokian experience na ku wiciria na wina better position ku advice mundu kumwira ungithi guku ungikera gacira gaka itiguo ni ndima advertisaga kuma advice na ngamera mundu ku gutithiagirwo mwago uguo waigua Dubai kana waigua Qatar ndugecirie riu wathie kuhuruka kana wathie gukena ni ndimeraga ngamera atiriri bururi ucio ti kwega ndingehenia mundu ndimwire ni kwega ku mundu athiaga wira ni 50-50 no uthio gwire nyumba njega na no uthio gwire nyumba itarakwagirira no ni hakinyaga handu Ngai agateithia mundu niguo ni no kaumira wi muhotani amen tondu ona rio the nie hakwa ndwarite ri ndire ndakorwo ndina complain tondu ona ningihoyagira andu akwa no kumahoya ni ndimahoyagira twakinya airport ndimeraga bai muige mirigo the twambe twitane na iguru tondu ni ndingienda gukahurirwo thimu mundu anjire ciathire ciikurukire ngania no agenia muno kairi tu no agenia we munini no wina hakiri ta cia thuri atano thengio muno ni kuheana namba yaku ya thimu uguo umenye wi hau no reke ndige ku advertise muno we nawe ikate mwana witu endo athomera mandiko hapana thoma mangi izi ni hakiri utimutumia no anyita mundu ira miaka 24 na ni arahota no ukimenyerere bado kwenjana cie guku riu urauga ati cio cia miaka 30 guthi na iguru umenye guthitwo ni maisha riu iretha kairitu kena potential ikuone yuke kwire no iciukaga na mathimu mana cinyititio tarehe thimu ya na kahaya na macafi na kahaya ni yo hello ni kirago okay milioni cia ithano ri mwire atiriri ekire account okay hold on kwero atia okay riu mboga icio ni cirumirira na rori by the way ona icio cia thate alafu no menyo ria cikwiraga ikwiraga riu
tondu riu ikwiraga mombe muthigo waku gwakwa yes kuria ndihaga ureciria hindi yo convince atia wona kahaya na nduramenya niyo na thimu inya ina ge Prado na thimu inya na ngiri 40 cia guko na ngiri 40 ici irahuthira no igagukoni marotoma thini igagucimba marotoma nie ndi ndamatomithia no anyita riri ngi gakurehe ndanahingicana nayo tutanathi gwakwa ri tombe tuthie utina guku na nyuki matiagaga ni ndimoi nona mugathie na nyuki mwaikara thiko icio yakwira ngai gigikaitie mugako atiraruta wira mama tekatiriri tataria nikukuonia saimo kori weka uguo kani nako to ni ndeka uguo ukariha reka ta mundu ina experience na tabore hello okay nikikire na indo iretwo ni manager wa bengi rahurira haiye mutikiamba mumehingia ro riu ukariha ngariha no na mugicoka guku Nairobi asa ni ne hoyaga ngai ru jara ta icio ni cirohingirwo njira cigiuka irohingwo marohingwo matana kinya kuri nie mahingirwo bara serious eni umenya ndugathumirwo jara ticitagwo memenyi asa ni rutaga taithi aiko ni rutaga taithi ngai ndangigutumira memenyi icio nicio memenyi ngai andumire jana njega jana machua jana tungiruta wira jana responsible twake mucie urugame jana ta icio ni twacikuma hera namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni tondu wa wira na ni tondu wa jana kira cigukugia tondu ciguka cia mithemba yothe tiga guthaka no ngiwe guthimania he mutungi wokite guku akiuje ni Saimo uguo muthuri wakwa ngagwekire no riu haria ngai akinyite ndirigwa ni hirite nona date ya mbere eteirwo Githurai no igua magicamadia teterwo kahwa haria Githurai handu gibanda-ini uguo can you imagine aurege Saimo ni aya maurira ni aya uraheire athiaga niki ndwire agwiciragia ni potential mundu akwirite itaga nyanya hau na kiria ri katoi guthoma mundu na ndina kiuga ni ngiwe muno haya nitukuona nawe sawa kiheane namba ya thimu mundu ngienda kunginyira namba yakwa ya thimu ni 0745 783 861 jokere oringi namba yakwa ya thimu ni 0745 783 861 iyo niyo namba yakwa ya thimu niyo nginginyira nayo kundu guothe marito witagwo atia ria M-Pesa ni Sera Ndegwa mundu angikienda gufuata guku nenda ni ngenda kana ngenda mundu angienda kunyona mwena wa social media nditaga Njoki wa Ndegwa Facebook ni Njoki wa Ndegwa TikTok Njoki wa Ndegwa na YouTube Njoki wa Ndegwa kabisa asanteni sana na ngai akurathime onawe ona nine ndakena muno ni guka guko gwa Saimo K karibu sana ni kundu kwega muci wotu ginotana asante urite onawe ngai akurathime ni guko gathiririe ndikuga kiria ndaria ya undu gakigwete ndite wega taki onawe ngai akurathime na gwike wega amen thank you muno erori aitu nitumwendete muno makiria ngai amurathime na mwike wega na muthie na mbere gutwirorera na angikorwo ndu subscribe ite witikire ku subscribe subscribe wewe hau na no wigue no wende kulan course ya production video editing video shooting ndirakurire twihani undu waku turakuhe kindu professional ugoka ugatrain guku na tugakuhe kindu gitagwo atia practical unafanya practically hapa tunaona kwa hivyo wewe ukitoka hapa utakuwa umeiva kuiva yani unasikianga utakuwa umeiva hadi unaungua yani ukitoka tu hivi na mtu akikuguza hivi unatoa moshi gwiciria naona ka video shito nishikoragwo ciroretwo na njira njega muno na twina kamera nyingi wenda kumenya kuhuthira ta ici turahuthira ingi uguo hizo vitu zote za video shooting na video editing na kaundu gaka ndiraugire ndirage kwa uguo nigetha hote guteithiriria andu aria hihi matahota guthie kuriha kothi icio cia goro tondu video cia production maundu megie production they are very expensive so if you are there na ringi ni uraigua ni ukoragwo na kiria na muito wa gwika maundu maya just call us on 0724 33 3313
uke guku tugutrain tukwaririe tukurute maundu maingi megie muturire maundu megie social media content creation wenda o DJ maundu macio mothe we have them here namba itutio ekire hau wonaga hau 0724333313 God bless you so much we love you so much mugende ihinda riega asanteni sana